Dreadlocks. Hihi waigwa dreadlocks ni kĩgĩũkaga meciria-inĩ maku? Dreadlocks kana na rĩtwa rĩngĩ rasta nĩ njuĩrĩ na hau kabere ciarutaga mbica njerũ ya mũndũ ũrĩa ũrĩ nacio na kuoneka kai arĩ mwĩkinaĩ. Na ta ũrĩa mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere noguo maũndũ marathiĩ magĩcenjagia na meciria ma mũingĩ magakuũkwo na njĩra ngũrani igũrũ rĩgiĩ njuĩrĩ ici. Mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ methondekeire mawĩra mao kĩũmbe harĩ ũthondeki wacio, kuona mũnini na mũnene othe nĩ maiyũkĩtie njuĩrĩ ici ona ningĩ makonjorithia nacio nĩamu nĩ ciendagio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ tũgĩte na kamweke ga kwaranĩria na athondeki o ũndũ ũmwe na arĩa marĩ na njuĩrĩ ici gũkũ makĩonania wendo kũrĩ cio mwena wa Zimmerman. Kũringana na arĩa marĩ na njuĩrĩ cia dreadlocks nĩ maciganĩte na njĩra nene gũkũ makĩonania ũrĩa citoyaga mahinda maingĩ gũthondekwo, ũrĩa ũthondeki wacio ũrĩ wa raithi gũkĩringithanio na mĩthondekere ya njuĩrĩ ingĩ, ũrĩa dreadlocks cikũraga na ihenya, ũrĩa cirĩ raithi gũcimenyerera na oho makauga nĩ njuĩrĩ ya mũndũ na ĩrĩa ĩtarabatara kuongererwo ĩngĩ. To choose dreadlocks it's because before initially kitambo nilikuwa na nywele but expense ya kutengeneza in 2 weeks imetokana, inaweza cost ka 1000 per month ama in 3 weeks, so nika opt like let me try something natural. Na vile nilianza nimeona I've saved a lot of time, money nimesave pia at the same time, and it didn't cost anything as much. Mwenye nachukia dreadlocks maybe ni because unachukia juni wewe upendi watu wanaonekana ni chafu ama nini. It depends on venye una maintain your hair, and some points I think dreads, when you go natural with your hair it's very easy for you kujua nini inaweza kukusumbua kwa kichwa ama nini. Oho ni moretie thirikari gũciĩtĩkĩria mathukuru-inĩ gũkũ makiuga citirahotomia mathomo na kũrĩa to gũkũ tu njuĩrĩ ici ciyũkĩtio na njĩra njũru nĩamu ona bũrũri-inĩ wa Sudan ya mũhuro noguo maũndũ matariĩ no rĩu nĩ ciyũkĩtio na njĩra njagĩrĩru. Nao ataramu acio nĩ maugĩte citioyaga kahinda kanene gũcithondeka, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Kingston na ũrĩa nĩ mwene saruni ya ũthondeki wacio gũkũ akiuga ndarĩ ona ũru wacio. Njĩtagwo Mary Wanjikũ na ndutaga wĩra Zimmerman Kingston Dreadlocks na tũthondekaga dread peke yake na dread nĩ ikoragwo irĩ na wĩra mũhũthũ gũthondeka tondũ itirĩaga mathaa maingĩ na ikoragwo irĩ na bei nini compared na wĩra ũyũ ũngĩ wa gũtuma njuĩrĩ ta cia piece ũguo. Amarĩtwa njĩtagwo Kingston, niĩ nĩ mwene haha. Nĩ njĩtĩte kũruta wĩra ũyũ wakwa dread tondũ nĩ wĩra mwega, so far ndionete ũru waguo. Niĩ ndicioete na njĩra njega tondũ wa rĩrĩ tuge dread as long as nĩ theru na nĩ neat gũtirĩ handũ ũtangĩthiĩ nacio. Thĩna wa dread nĩ gũcirekereria okorwo citirathambio, ndũracitwara cigathondekwo, okorwo nĩ kama zimeparara labda au zipaki dye, vitu kama hizo. Koguo in short ingiuga atĩrĩrĩ dread waci maintain cikorwo ciĩ njega gũtirĩ ũndũ ũtangĩka nacio. Ningĩ nĩ ugĩte ũthondeki wa njuĩrĩ ici nĩ ũrĩ na umithio na kũrĩa orĩtie ene mawĩra maheage kamweke arĩa marĩ nacio na matikamathutũkanie. Oho akongerera na kuga nĩ wĩra ũrongerera mĩeke ya mawĩra makĩria ona kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Nĩ ngoretwo ndĩrutĩte mĩaka kuma mĩaka ta 9 ũguo, 9 kana 8, na nĩ nyonete umithio tondũ haha nĩho ndĩaga, haha nĩho everything, na nĩ wĩra mwega, at least wĩna marĩhi mega. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ nĩ mentality ĩtarĩ njega tondũ wa rĩrĩ mũndũ ũcio na dread ĩyo nĩ njuĩrĩ yake arerete
na gutiri ndungirigithania na indo ta braids kana ati guthukiria andu a braids wira ndungirigithania na indo ta braids kana maundu mangi kana weave ino ni njuri ya mundu uyu arerete ta riu tha ici wira wa dread ni urandika imwana nyingi wira by the ikoretwo as a main source of income imwana nyingi ta riu hindi ria ndanjirie miaka ta kenda uguo thutha-ini andu mari anini mundu aria mathondekaga dread tha ici andu a dread hameha kukinyira andu a saloon. Oho ni atutariirie kuri mithemba ngurani ya dreadlocks guku akiuga ni ehotorete guthomithia aria mari na wendo wa kumenya wira wa gucithondeka. Tuthomithagia andu tondu uria ndirakora tha ici andu ni metikirite dread yake kuri andu mokaga na makoria maenda guthomithia ni ngikira dread kwari na urasta muingi muno ndekirire ndi murasta twari no okono ririkane he rasta ria mathiaga mabubu shanti Oria muturire urathi ugicenjagia no maundu marathi magicenjagia na ndukuyukia njuiri ici cia dreadlocks na njira igwete niamu hau kabere ni ciathoirwo makiria ngiribotera Gikuyu TV ya pane Wanjiru Wangata.